O rĩrĩ Akenya mareciragia atĩ mũtũrĩre nĩ wambĩrĩria gũcokereria o ta mũtugo, biacara na kambuni iria ciahagũranirio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 cikĩambĩrĩria kwĩribariba kumana na igũtha rĩrĩa ciamũkĩrire thutha wa mawatho mahiũ ma kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Itu rĩa gũcokia mawatho mamwe kana mothe o rĩngĩ nĩ rĩcokete. We are going through that very difficult time of saying, now what do we do again? Do we close up? We shall be coming back to that, not today, but soon. There seems to be some looseness in terms of implementation of the COVID-19 barrier protocols. And we must forthwith observe the barrier protocols very, very strictly. Kiumia kĩhĩtũku gĩoike, namba ya arwaru erũ yambatĩrĩte na andũ makĩria ma 3,000 na ikuũ igakĩria andũ 100, na namba ĩno ndĩronekana ta ĩgũcoka thĩ na ihenya. Mũrurumo wa kerĩ gũtirĩ kũndũ ũtaronekana ta ũtambĩtie mĩri yaguo kuma kũrĩ mũkenya wa kawaida nginyagia kũrĩ atongoria a ikĩro itiganĩte. No ũhutĩtie motungata ofici-inĩ itiganĩte iria cihingĩtwo thutha wa kwandĩkithia arwaru a mũrimũ ũyũ, na rĩu Akenya aingĩ maroiga atĩ nĩ ihinda rĩa gũtacũkia makinya marũmarũmu ma kũhĩtana na ngero ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũragerana. No na rĩciria rĩa gũcokia mawatho maritũ rĩgĩthamakaga, thirikari ĩragiginyana na njĩra njagĩrĩru ya kũmakinyanĩria ĩtekũhagũranĩria Akenya mĩtũrĩre yao harĩa hatigarĩte. Gatũrũ-inĩ ka mũrurumo wa mbere wa mũrimũ wa COVID-19, biacara na kambuni nyingĩ nĩ ciathingithirio na makĩria ma Kenya milioni 3 magĩte mawĩra mao, na o rĩrĩ marageragia kwĩyũkĩrĩria kũmacokeria mawatho ma tene ma mũrimũ ũyũ nĩ gũcarĩkia mwĩhoko wao wa kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ. I want to say that COVID has rattled even the doctors like myself, and nobody can say what is going to happen next except what we are seeing. And for now we are seeing the disease raging. I only wish that this issue of personal responsibility would be taken at heart, because truly we are facing a major challenge. And I remember when we said we are going to reopen, we said people take up the challenge of personal responsibility. No atongoria kanitha kaunti-inĩ ya Machakos moigĩte atĩ atongoria makĩria a ũteti nĩo maratambia mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa maratabania mĩcemanio ĩrarehe hamwe magana ma andũ, na othe nginyagia atongoria o enyewe matirĩ na maski. Atongoria kanitha moigĩte atĩ no hinya gwĩciria mũkenya nĩ egwathĩkĩra watho ũrĩa ũraunwo nĩ arĩa maraũgathĩka. Unakuta wale wanaattend hizo mikutano hawaogi mikono kwenda hapo. Wale wanaenda hizo mikutano hawavai mask and they don't social distance. Na hiyo ninaona ama kama kanisa tunaona it is dangerous for mwananchi. Wale ambao umeenda political rallies alafu unashikwa na virusi huko, you know how badly that can go. You know how seriously that can go. And no matter how much we think that is frustrating to keep on repeating the same thing. Akenya rĩu marorete igũrũ itua rĩa mũcemanio wa mũthenya wa gatatũ ũrĩa ũgatongorio nĩ President Uhuru Kenyatta, no karehe hamwe magavana na atongoria a sekta itiganĩte gũcirĩrĩra mĩtaratara ya kũhũrana na mũrurumo wa kerĩ wa COVID-19 na njĩra ĩgũtirĩrĩra ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.